Ũkahũrwo ngengere, nĩ ũrahũrirwo ngengere mĩaka 8. Makĩria ma imwana 300 iria irakorirwo ikĩrũga gĩkĩro kĩa wanake nĩ ihinyĩrĩirio kũrũnga mĩtugo yacio na makĩria gwĩkĩrĩra ũtĩi wa akũrũ ao o magĩthiaga na mbere na kũgimara. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩama kĩarie Njang'iro na hinyĩrĩria anake acio methemane na maũndũ moru marĩa mahĩmbagĩrio nĩ anake anini na ithenya-inĩ rĩu mekĩrĩre gĩthomo kĩao kĩrĩa nokĩo bungũro wa mũtũrĩre mwega. Wendi witũ to mũthĩ tuma na ciana 310, ciana iria tũgwĩtĩte kũbundithia ũrĩa tũngĩhota gũcokia rũĩ mũkaro, tũkamonia ũrĩa magĩrĩirwo gũikara na aciari ao, tũkamonia ũrĩa magĩrĩirwo gũikara na arimũ thukuru, ona tũkamonia ũru wa ndawa cia kũrebia, kũnyua njohi, ona gĩtĩo, gũikara maheanĩte gĩtĩo enyewe. No monekete kwaga kũiganĩra na ũrĩa mwana wa kahĩĩ atiganĩirio matukũ-inĩ maya gũkĩringithanio na mwana wa kairĩtu, ihoya rĩao arĩ mwana wa kahĩĩ gwĩkĩrĩrwo o ta wa kairĩtu. Tũrĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa ikinya rĩu athuri moete, tondũ kuma rĩrĩa ndohĩgire niĩ ndirĩ ndona kũgĩte na ihinda ta rĩu. Nĩ twakorwo na ciana iria iraruire mwaka ũyũ wa 2017, ciana 230 iria ciakorwo igĩthomithio ciĩ hamwe, koguo nĩ tũrauga atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna kĩanjĩrĩria kĩega he ciana ici citũ na nĩ igatuĩka andũ ega matukũ ma thutha. Mũhwa ũyũ ũrutĩtwo rĩrĩ ciĩko cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi ciongererekete na njĩra nene, mwana wa kahĩĩ agĩkorwo ũgwati-inĩ mũnene wa gwĩteithũrana mĩnyororo-inĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.